Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ kĩrurumo kĩa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia gĩkoretwo arĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi kuma nja wa bũrũri o ũndũ ũmwe na gũkũ bũrũri-inĩ. Mambura ma mwaka ũyũ matirĩ na ũtiganu mũnene na ma hau kabere, kuona nĩ hĩndĩ agendi maitĩkĩte mwena ũyũ nĩguo kwĩrorera na kũhũnia maitho ngumo ĩrĩa ĩkoragwo na kĩrurumo gĩkĩ, onjoria mwena ũyũ makiuga kahũa kao nĩ keru. Ndutaga wĩra wa indo ici mũrona gũkũ, ici mĩcuha, twĩna indo ta mbarathi, twĩna ngamĩra, na hĩndĩ ĩrĩa tũgũikara gũkũ nĩ tũiguaga tũkenete tũcereirwo nĩ ageni a mĩhĩrĩga yothe gũkũ, tũcuhagia ciana, tũgacuhia andũ agima, ageni a mĩhĩrĩga yothe nĩ tũkoragwo tũmanyitĩte ũgeni mũno gũkũ, nĩ tondũ nĩ makoragwo onao makenete na ithuĩ nĩ tũkenaga mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa tũkũmona. Thengia wa ũguo onjoria maratũtarĩria namba ya agendi mambura-inĩ ma thigũkũ ya mwaka ũyũ matingĩringithanio na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ mĩhĩtũku, amu rita rĩrĩ andũ matineyumĩria kwa wĩingĩ na arĩa maroka marakaya o wagi wa mbeca. Hĩndĩ ya mambura ti kũru, tũtingiuga nĩ kũru tondũ tũtirakĩaga gĩa kũrĩa, no gũtirĩ na mbeca ta ũrĩa cikoragwo mĩaka ĩyo ĩngĩ, tondũ mĩaka ĩyo ĩngĩ ta thaa ici mũndũ nĩ akoragwo rĩngĩ ona akinyĩtie 2,000, na rĩu niĩ ndarora andũ aingĩ ndĩraigua mũndũ akiuga ena 800, ũngĩ akauga arĩ na 1,000, no tũgakiuga Ngai nĩ thengiũ, tũgakĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ tũtirĩ na mũrimũ na tũtirĩ na thĩna wothe wa kĩmwĩrĩ, ona twaga mbeca tũtirĩ arwaru. Agendi arĩa tũraranĩria nao moigĩte ona gũtuĩka mũtũrĩre no mũritũ, marahinyĩrĩrĩka kũruta mũthithũ wa mbeca iria meigĩire nĩguo gũtigĩrĩra endwa a bamĩrĩ ciao nĩ makenerera mambura maya. Ti ũrĩa mĩaka ĩrĩa ĩngĩ tũratũkaga, tondũ ũndũ wa mbere nona gũtirĩ andũ, tũkoraga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ta thaa ici ta mweri ta ũmũthĩ, thaa ici ta mĩaka ĩyo ĩngĩ gũkorwo kũihũrĩte andũ, nona thaa ici gũtirĩ mbeca icio rĩngĩ okorwo nĩ cia gũcangamka rĩ, icio ciĩrwo ũretwo rekio nĩ mbarathi kana kĩ ici itironeka, ĩni no kũgiginyana. Maica ti permanent, rĩu twagĩũkaga kwĩ enjoy, ĩni nĩguo tũriganĩrwo nĩ ma stress marĩa mekuo maingĩ ma mũtũrĩre. Andũ gũkuo nĩ mbarathi na ngamĩra, gũcuha na mĩcuha, ciana kũgemio na mĩcoro ngũrani, tũkari twa mwanya nĩ imwe cia ikeno iria iragucĩrĩria andũ mwena ũyũ, kũrĩa aingĩ ao nĩ akuma nja wa taũni ya Nyahururu. Reke tuge nĩ tarĩngĩ uchumi ũrĩa ũkinyĩte, kana tũtiramenya nĩkĩ, rĩu tondũ ithuĩ nĩtũkoragwo na gũkũ mĩgũnda-inĩ, tũtirona andũ a kwenderia okorwo nĩ waru kana mboga kwanza twendagia ciringi 2, unaona mũndũ okorwo agĩthĩnĩka ta mũndũ ta mũrĩmi akahinyĩrĩrĩka ũguo. Nĩ rĩrĩa ndanoka gwakorwo kũrĩ na andũ aingĩ mũno, no gwa thaa ici andũ nĩ mapunguĩte. Ngwĩciria nĩ mũtũrĩre ũrĩa wĩikarĩte nĩ ũritũhĩte mũno, rĩu ngagĩciria andũ matirĩ na kĩndũ mũhuko. Mwĩhoko ũrĩa ũrĩ na andũ aingĩ nĩ atĩ mwaka ũrĩa ũtũkĩte wa 2025 maũndũ maya gũcenjia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwĩhoko wakwa nĩ rĩrĩ, korwo thirikari ino ĩtũhote gũtũgũithĩria maũndũ mangĩ especially ma arĩmi, ta ithuĩ twĩna gũkũ thĩinĩ mena cama ta ũguo, tũngĩgũithĩria maũndũ ma ũrĩmi rĩ, ngwĩciria tũngĩhota kwendia indo citũ no tũkene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.